Mimi ndio bibi mkubwa. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mũrũ wa nyina na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra KOTU itũũra-inĩ rĩa Maturu kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa atongoria marutĩte mĩrũgamo yao harĩ ũcenjia wa gatiba. Mjomba wa Kũringana na Francis Atwoli, kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũrabatara mogarũrũku ma gũtigĩrĩra atĩ ndũrĩrĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irũgamĩrĩirwo thirikari-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria ngahĩha thutha wa gĩthurano. Ni lazima sisi zote tuingie katika handshake, imeleta amani, imeleta peace. Na pia katiba sio hii ya huyu mtoto Mturukana anaitwa Aukot. Rĩu Atwoli akiuga mendekithia ma Aukot thĩinĩ wa Punguza Mzigo ndĩrarehe thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Rugarĩ Ayub Savura. Mwaka ujao tutakuwa na constitution mpya, mtaipigia kura ya kutengeneza, inaanza na viti kule juu. Hapana, mtu mmoja akishinda anaenda na viti yote. William Samoei Ruto anataka akishinda achukue upresident na kila kitu aende nayo Sugoi. Maneno ya BBI, nyinyi mdefend ward yenyu ibaki ibaki, mdefend tena constituency ya Lugari ibaki ibaki, county ya Kakamega ibaki, kwa sababu wale Punguza Mzigo wanasema wanataka wajumbe mbili kutoka Kakamega County, wawili mtaweza, mtaweza kweli? Rĩu atongoria aya makĩũria mũingĩ gũkeyumĩria hĩndĩ ya ũtarani wa andũ kuona atĩ thirikari ĩthingataga ithabu rĩa andũ hĩndĩ ĩrĩa ĩragaya ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.